Thank you, Reverend Drew, the wa moyo. Mahinda mega riu tunyitanire na Catherine. Abere twiretagwo Catherine yo twambiririe kumumenya ona makiria no twende kumenya Catherine kwao niku oimite kwathomeire ku githomo kia narika na kuma hau horo wigie murutire wake wa wira na kuhika nigetha twambiririe horo wa bara. Catherine. Yes, Faruthi wa thayo. Kwerwo atia hwaini. Gutire na uru muro ithe witu. Lakini nigukuona ndona wina hinya mwingi muno makiria. Ndu hana kuhurwo. Mwathani. Ogeithia muthikiriria wa Kigoco nigetha agikomenye na tukimenya kuri uciarirwo na maritwa maku muthi. Okay, thank you muno Faruthi. Ningunyiha muno ndi guku Kigoco. Yes. Ngaigua ndi so much humbled. Ni gukorwo ndi guku. Yes. Ndakugeithia muno muthikiriria wa Kigoco FM. Ni nie ndi guku mutumia uria wahuragwo na nyahunyu. Yes. Kwi mundu uranjitire uguo na ndiretika. Na ni wega Faruthi wa thayo tukiambia njuge atiriri. Ndi guku ngiugiriria ngoma ya divorce. Yes. Njukite kugiriria ngoma ya divorce. Naguo. To divorce ni painful. Yes. Na ngoma ĩyo no mũhaka tũrũe nayo. Na harĩa ndagereire ndingĩenda ona thũ yakwa ĩgere ho nĩ ũndũ nĩ ruo rũingĩ mũno. Atĩ thũ? Ona thũ yakwa, the worst enemy yakwa ndingĩenda gere hau ndagereire. Ũhoro wa ruo rwa divorce nĩ ruo rũingĩ mũno. Na korwo andũ mahota ku avoid niguo kwagĩrĩire mũno. Aya, kĩtũmbe tũmenye marĩtwa maku na kũrĩa ũgĩciarĩirwo. Okay. Njĩtagwo Catherine Wambui na gwitũ nĩ Banana. Na makĩria ũguo nĩ nyenda Jesũ ũndũ wa kũhonokia. Hau nditiga Faruthi nĩ ũndũ nĩ Jesũ ũcio ũndũragia. Nĩguo. Ndĩ mwana wa gatano thĩinĩ wa famĩlĩ ya ciana mũgwanja. Ayo ciarĩirwo Banana? Njiarĩirwo Banana. Na no kuo thiĩte cukuru. Primary, ngathiĩ nginya secondary. College nĩ kuo ndathire mwaka ũmwe college yetagwo Government Secretariat. Haha ũguo ngũcia Forest Road harĩ ũguo rũgongo. Ngĩcoka ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Chachame kana Carlisle College. Na njuge background yakwa nĩ very humble background. Tondũ maitũ arĩ mũtumia wa marigiti. Nĩguo. Atumia wona magĩkua ikabu Faruthi wĩra mũritũ mũno na njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maitũ. Nĩ ũndũ nĩ akuire ikabu mĩaka mĩingĩ na Ngai no amũigĩte baba nĩwe wĩrĩga gwĩtwo. Onake no ibarũa arutaga koguo my background is very humble. Na Ngai nĩ mwega. Nĩ ndagĩthire college ya Chachame. Ndakĩrĩkia Chachame na nĩyo ĩtagwo mũthĩ Carlisle College. Ngĩcoka ngĩhika. Koguo na gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ ndĩ nakĩo thutha wa divorce. So ndagĩcokire ngĩthiĩ cukuru nda divorce. So ũgũkĩrĩa atĩ ũkĩhika kana nĩ mawĩra mahotakĩrĩ kana nĩ ga session kau ga kũhika gokaga atĩa? Rĩu njuge Faruthi wa thayo niĩ ndahonoka rĩ nĩ ndakirĩririe ũhonokio-inĩ na ndakĩhikĩire o kanitha-inĩ. Tũgĩcemania na ndugu yarĩ honoku ta niĩ. Ndirĩ ndadauti ũhonokio wake. No twakĩingĩra nyũmba nĩ ũndũ wa mũikaranĩrio tondũ mũtikĩrĩ a nyina ũmwe nĩ waritũhire no kĩritũha na njĩra nene. Ũndũ kĩhiko gĩakwa gĩathirire na mĩaka 3. Mĩaka 3. Na nĩ thutha wa kũgeria gwĩcokanĩrĩria mũno. Na mediators angĩ kana andũ angĩ makaingĩrĩra. Ona kanitha ũkaingĩrĩra. Na gĩgĩthira oro ũguo. Na nĩ gĩtheru. Gĩa kanitha Faruthi. Ithuĩ twekĩire kĩhiko kanitha-inĩ. Na kĩhiko kĩu gĩtiarĩ no cuke. Ũngĩona kĩhiko kĩrarĩrwo nginya gĩathĩ kĩa Mwathani. Mwĩkĩtwo counseling na mũkoneka mũtimenyanĩte. Koguo gũtiarĩ no cuke warĩ ho. Na mathĩna macio mangĩ magĩũkire thutha thĩinĩ wa kĩhiko. Na kĩhiko gĩakwa toguo ndakiuga gĩtiaikarire. Na nĩkĩ ngĩathire mbere ona ya mweri ũmwe hihi.
Ate niki ngiathirire mbere ya mweri umwe. Less than a month. Tondu nĩ njugaga tũima honeymoon. Niĩ ndiarĩ njikare kũu kwa mũthuri. Ndarĩ njikare na gũkũ Kiambu. Kũrĩa ndarutaga wĩra na kanitha wa Anglican. Na nĩkuo ndarĩ njikare. Nĩkuo twaikarĩte thĩ tũkoigana thiĩ na mbere na ũtungata. Nake athiĩ wĩra, arutaga wĩra kĩrĩa Mombasa, ndigũtinda ngĩona other details. Arutaga wĩra Mombasa. No mũthenya tũtwarĩ leave, mũthenya wa gũcoka niĩ njoke Kiambu nake acoke wĩra. Tũtigĩtie thikũ cigana ũna nĩanjĩrire nĩ indo ngũgĩra niĩ Kiambu thiĩ ngaikare mũciĩ kwao. Na kaũndũ kau gatiarĩ kahũthũ tondũ nĩndirikanaga ngĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ kũragarũrũkire? Tondũ ithuĩ twatiganĩrĩire wona twarĩkia our annual leave. We ũgũthiĩ wĩra-inĩ waku na niĩ njoke na Kiambu. Na nĩagĩcokire wĩra na niĩ ngĩkĩoya ngĩgĩcaria ngari ngĩgĩcoka Kiambu na ngĩkĩoya indo. Kuoguo nĩkĩ ngĩathire tondũ nĩwaigua disagreement nĩ ciambia tene kamutowaine. Baruthi ũhoro wa kũmenyana rĩ, ũhoro wa kũmenyana ũkoragwo thiĩ ũrĩa ikiuga. Tondũ ona andũ arĩa mahikanĩtie me kĩhiko-inĩ wa mĩaka 70 no mamenyanaga o mũthenya. Na Baruthi nĩ hinya mũno ona mũngĩ-date. Ta rĩu ithuĩ twarĩ on courtship for about 4 years. What do you mean? 4 years. No Baruthi ona mũngĩka courtship even for 10 years ndũngĩmenya mũndũ. Mũtarĩ mũraikarania ndũngĩmenya mũndũ Baruthi. Tondũ hingo ciothe twacemania rĩ, he ũrĩa ndĩroka hana ndĩtuĩte na ũgagĩũka ũrĩa ũretua. Rĩu mũtingĩmenyana. Na nĩkĩo ndĩroiga nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe ũhoro wa kũmenyana tondũ nĩwakĩiguo na acio akũrũ no maramenyana o mũthenya. Kuoguo twamenyanĩte o harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenyana thĩinĩ wa courtship. Nĩguo ingiuga. Yani disagreement yoka mwĩma honeymoon. Tũima honeymoon. Less than a month. Rĩu rĩ mũgũcoka mĩaka ĩtatũ mũikarania atĩa? Rĩu rĩ yarĩ mĩritũ. So nĩwambia kũgiana. Kũgiana na mbara yaingĩra. Na niĩ nĩheanaga ka incident ka mbere ka mbara. Mũthuri wakwa e Mombasa ndagĩa mwana wakwa tondũ nĩndaconceivirio na ihenya. Ndagĩa mwana wakwa after 9 months. Ngĩrwo thiage kũgĩra iria kwa my father-in-law, which was okay. My father-in-law was a great person. No rĩu nĩndathiaga ona my father-in-law atekũmenya ngakora gũtirĩ iria tondũ tiwe ũrakĩgaya iria. Na ũndũ ũcio ũgĩthumbũra mũno. Na niĩ tondũ nĩndakĩrĩ wĩra-inĩ nĩndakwĩra ndoima na Kiambu rĩ, nĩndandĩkirwo nĩ kanitha kũu Kĩrĩnyaga. Na kuoguo tondũ ndonaga gĩcunjĩ rĩ, ngĩona tondũ mũthuri wakwa ena kũu Mombasa rĩ, reke nyambie gũkua iria ngarĩha na mweri. Na nĩndirikana hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa okire ngĩmwĩra ũhoro wa iria ndakenire. Ũndũ watũmire a slap. He slapped me. Nĩndirikanaga anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu nĩwambĩrĩria gũtumia na nja atĩ tũtirakũhe iria. Ngĩmwĩra ndikũmumia ndĩramumia na nja. Wambere ndĩrĩrwo ndikagũre iria gũkũ. Rĩu rĩ tondũ ndĩrathiĩ ngaga iria rĩ, ndĩrona na mwana ndĩnake rĩ, ndĩrona kaba ngue na kũu nja ngũrage. Na rĩrĩa slapire ndetire my mother. Na my mother agĩgĩũka. Na nĩ ũndũ hihi wa ngoro yake ya kwenda kĩhiko gĩkĩ gĩtigathire rĩ, nĩahũthĩrĩirie kaũndũ kau ga slap. No nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ Baruthi wa thayũ, that one slap ĩkoragwo ĩ nditũ mũno kwĩ mũtumia. Tondũ ti ũrĩa wonekana gũkũ igũrũ nĩ ũrĩa wekĩka na kũu thĩinĩ. Tondũ guoko kũu gũtambũrũkia Baruthi kũringa mũtumia ũguo nĩaiguaga enyarara mũno. Koguo ũrĩa wekĩkire na kũu thĩinĩ nĩguo warĩ mũritũ gũkĩra ũrĩa wekĩkire na gũkũ igũrũ.
na kiria bara cia githire na mbere tindwa ni agicokire agigiuka mucii contract yake yathira tindwa tukihikania contract yake yatigitie about 6 months agigiuka noka gutiakiri kwega physical beatings ciathire na mbere na nä ndirikanaga incident ĩngĩ ahũrire mũno ngiuga Bubarothi na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũhunjia nĩ emphasizaga hau rĩu mũhunjia akiuga mbu nĩ akinyĩtwo mũthia tondũ gũkũ kũngĩ no ũhote kũhithĩrĩra ti maandĩko rĩu haha nĩ mbara rĩu ĩrĩa ũrona rĩu nĩ nene biũ na mũrorania kĩ rĩu rĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega Barothi no reke njuge atĩrĩrĩ mbara rĩ ndũngĩ justify na gũtirĩ hĩndĩ andũ matangĩũrania ũndũ let me say that gũtirĩ hĩndĩ andũ matangĩũrania ũndũ andũ maraikara nyũmba ĩmwe na nĩ njugaga disagreements higo ciothe no mũhaka ige thĩinĩ wa marriage no ũrĩa mũrasolve kĩrĩa those disagreements kana ũrĩa mũrasolve issues iria iroka nĩguo kũramata tondũ rĩrĩ Barothi ona ingĩkorwo nĩ atĩa gwĩkĩte rĩ kaĩ tũtangĩcaria njĩra ya gũsolve ũndũ ũcio tũnũ andua mwana wahũraga ta mwana rĩ ngoigaga mbu andũ magoka gũtheka nja rĩ ni pastor ũcemanĩtie na pastor igĩte mbu mũgũthiĩ kũ mũthenya kwanja ũkoigaga mbu andũ magoka na matinoka gũteithũra Barothi moka gũtheka nja ukwirorera na muthuri agakwira ni urona aria uria maratheka aria matingiguteithura ezuro ni mutumia wakwa ndirahura matingiguteithura na nindakigire na low self esteem Barothi wa thayo no ngohe undu umwe ninaga mutumia akagia na low self esteem ni bara physical na nĩ njugaga ngoiga physical, it's not only physical. It affects all aspects of a woman. All aspects. Emotionally, psychologically, socially. Ũrarũgama mbere ya andũ ũkona tara maramenya nĩ ũrahũrirwo hwaĩ. All aspects of a woman nĩ ituĩkaga kĩrĩa affected hĩndĩ ĩrĩa ahũrwo. Koguo mbara nĩ ininaga mũtumia mũno. Na nĩ ndaiguire rĩu nĩ ndaigua ndĩ humiliated mũno. Na ngira mũthuri wakwa na ndĩciragia onake no endaga gũthama tũndangararirie. Tũthamĩre gatũra kangĩ. Handũ harĩ na kaploti. Na hĩndĩ ĩrĩa twathamire bara ndiathirire Barothi mundu nduonete te bruto o mukindite hari uguo courtship-ini nduonete to signs to gukuonia mundu uyu no arwe murakarire ringi ni wagire kuoya thimu twambite ku notice tundu wiandita tu kana waciriti ni tundu common andu makindite reke njuge ndionete uguo wendo ni wahithaga maya wendo ni wahithaga ndionete Barothi reke njuge gutiri hindi ndonete undu ta ucio wa violence ndionete ndionete tondu ni ndamuĩ ta mundu very disciplined very disciplined tondu ona background yake ri ni a discipline nene muno muno rĩu ndionete undu ta ucio wa gutuĩka ati brutal kana ki almost miaka 5 actually. Let me ask, how mugitete ati miaka 4 mwakuti miaka 4 do not notice yet mwahikania mweri wa mbere niguo mwambia ba Barothi wa thayo relationship it was a long distance relationship akoragwo Mombatha ni ndakoragwo Kiambu na still onakorwo ni ti long distance Barothi o haria njugire ndungimenya mundu oro uguo ndungimenya mundu oro uguo tondu he undu uria aroka hana ndungimenya mundu oro uguo ndungimenya no ni wiciragia thutha wa mbara iyo yothe ni hari twetagwo turenda lat wonaga no ugatuhuthia ni wiciragiria hetuo wonaga thiini wa courtship ugatuhuthia after kurumio red flags ndaga ikuririkana no nĩ ndirikanaga rĩmwe ndĩmumagarĩtie kuma chacha mĩokĩte ndiũ nĩkĩ kĩamũrakarĩtie
no nĩ ahũmithirie mũno tũgĩthiĩ kũhaica ngari arenyera kwenyera na niĩ ndirahota kwenyera rĩu niĩ ndĩramuma thutha you know ono mũthĩ ndirikanaga what had happened no nĩguo ndigagwo what was happening ũrĩma mũndũ na thutha ũguo na nĩ kwenyera aranyera ndũrahota kwenyera you know tondũ tũmwe ngambĩrĩria gwĩciria ndahatagia kũremwo nĩ kũririkana tuothe no ndingĩaga tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ hihinyonaga ndaovarukire nĩũĩ wendo ĩndĩ ũcio ciuhĩte ta kĩrĩa ũtumumu biũ ona ndũngĩona ũndũ mũru wa mũndũ so nĩ mwathama nĩ twathama nakuo kũrĩa twathama rĩ mbara ndĩgũthira mbara ĩgĩthiĩ na mbere mũno na ĩkĩritũha mũno na ũndũ ũmwe wanduraga mũno thĩinĩ wa mbara ingĩũrĩire nĩ ndikaraga mũthenya ũmwe ndorĩire kwa mũrũ wa nyina njũĩ nĩ makũndeithũra ndĩna mwana ng'ong'o handũ ha kũndeithũra mbara marutire mwana ng'ong'o athiĩ na mbere kũhũra koguo matinandeithũra nĩ mwana moya rĩu acio nĩ in-laws nĩ brother yake na mũtumia wake na rĩu thutha-inĩ guo ndayũragia atĩrĩ kaĩ andũ aya manguĩte atĩa kaĩ kũhũrwo nĩ mũthuri kũu kwao matuĩte as if it's normal kamera guo wĩũ of course they knew ndarĩ mũtumia wake no kĩrĩa makinyagĩria na ndiũ ũrĩa meraga hihi kĩrĩa absence ndikĩũĩ na ndiarĩ na ũndũ atĩ wa gwĩciria atĩ no hũrwo mbere ya mũrũ wa nyina na mũtumia wake na matindeithũre nĩ wakirĩte ũgeciria atĩ mũndũ no ahũrwo endetwo ũguo you know hĩndĩ ya courtship ũguo endetwo nĩ wakira ũgeciria atĩ nĩ agakũhũra kana no akũhũre niĩ barũthi rĩ maitũ itũ nĩ ahũragwo nĩ baba na nake njuge atĩrĩrĩ marika ma maitũ rĩ atumia matahũragwo nĩ athuri ao nĩ anyinyi mũno na nĩ ndahoyaga Ngai barũthi ona itarĩ mũhonoku ndikanaikio nĩ mũthuri ũnyuaga njohi tondũ baba nĩ anyuaga njohi na mũthuri ũhũraga mũtumia wake niĩ ngĩgĩciria twĩ ndacemania mũthuri ũtanyuaga njohi rĩ mũhonoku rĩ ona mbara rĩ hatirĩ handũ ĩngĩũkĩra hatirĩ handũ mbara ĩngĩũkĩra only to realize ũrĩu to wa njohi ũkĩrĩ ũrĩu wa mĩthemba mĩingĩ nĩ gũkĩrĩ ũrĩu wa marakara nĩ gũkĩrĩ ũrĩu no ngorwo nĩ ũcio wa kũhũra mũtumia no ũrĩu you know maũndũ magĩtanya ũrĩa iteciragia koguo ndieciragia ona mũthenya ũmwe atĩ no aninge so ĩno nĩ mbara kĩhiko nĩ hĩndĩ kĩambĩrĩria ndũgũthiĩ kwanyu nĩ ndathiĩte gwitũ mũthenya ũmwe na ndakinya mũciĩ rĩ ndirikanaga ta nderire maitũ ũndũ ngĩroka gũthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩinũka nĩ thiĩte sorry nĩ nderire maitũ sorry twĩ ndirikana nĩguo okire mũndũ sorry nĩ nderire maitũ ngwĩciria hihi rĩa kerĩ rĩrĩa iterire maitũ nĩ ndamwĩrire rĩa mbere na gũgĩũka mũndũ kuma mũciĩ andũ erĩ ũguo na moka tũkĩaria na niĩ ngĩciria ũndũ ũcio nĩ weka atĩa nĩ wathira no ũndũ ũcio ndwathirire nĩ wanenehire na rĩu rĩa mũthia kuma kũu rĩ no mbara yarĩ ho na njuge atĩrĩ barũthi it takes two to tango ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ he ũrĩa ndĩreka nake he ũrĩa nĩgetha hũre no ndangĩ justify beatings ta rĩu nĩgetha rĩa mũthia njũre na nĩrĩo rĩa rĩa mũthia na ndirĩ ndacoka kuo rĩngĩ nĩ ũndũ I mean gũcoka as such no nĩ njokete kuo nĩ ũndũ wa ciana rĩa mũthia nĩ ndakorirwo nĩ ndaruzi wĩra
na riu uria ndirakiguraga irio ri ndingihota kugura nake ri niambiriria biashara na biashara ino yake ri niramuhe mbeca no ndaratuteithia na muthenya umwe ngihura nyumba ri ngiona mbeca ciahithitwo handu 8,000 no ngiuga ndikuoya mbeca icio no muthenya uyu ungi arega gututigira mbeca cia iria riu ndina ciana 2 baruthi arega gututigira mbeca cia iria ri ucuru wa ciana kana irio cia ciana ni haria ndironire mbeca ni ngathie na njoe mbeca icio na ndatutigiire niguo ndekire ndathire hau haigitwo mbeca icio no ndiakorire mbeca na tondu thiini wa nyumba iyo ni kwari briefcase yahingagwo ngiciria no ukorwo hi briefcase ino ri itamenyaga kiria ihingagirwo ri no ukorwo ni mbeca ciikaga atia ihingagirwo ngithie ngioya kahiu gitarura briefcase baruthi ni njugaga uria ndekaga gitarura kiria briefcase ngiruta mbeca na mbeca iria ciari hau ciari nyingi more than 80,000 not 80,000 more than 80,000 no ni baruthi ni heanaga wira ati ndarutire 150 to ndabataraga karia ka mwana tu na turigo twa mwana icio ingi ngitiga hau no ni ndirikanaga riria okire utuku agiuka athiete briefcase ini yake agikora ni ndarure agiuka riu hindi iyo ni ndihariirio muthi ni nguhurwo no ni nguhurirwo undu uria wiho agiuka akinjuria kautarurie briefcase ndarakinjuria na thayu haya we ni gutarwo utarurire eni njoira kahiu baruthi cianari ciana igutindira na ni uramenya hai mbeca baruthi mwanari mwana no atumio ndikuga ukaye ndikwenda ku justify andu aria maiyaga no mwana gutire irima utangingira ni undu wa mwana tundirehuria atiriri ciana ici ire githiti ciake na ndaratuhe gia kuria nena mbeca riu ni ndagitarurire na nie baruthi ni ndakihurirwo muno ni undu wa 150 na gutarura kiria briefcase na ndahurirwo na nyahunyu na ni njugaga nyahunyu icio ri ni ndaikitie kioro nyahunyu 3 ndahuragwo nacio riu athiaga akagura riu we waguragirwo nyahunyu ya busu ndahuragwo na nyahunyu riu ndakihurirwo na ngiura na ni wega kugira hatiriri tu ndiraheana uira ati nie ni ndacokire ngigura ithanduku riu ndora na mucii ngiheo mbeca na my brother ngithii ngigura ithanduku riu nigetha thondeke mehia ngimugura ithanduku oire ithanduku agicoka akinjira nyinuke tondu imite na mucii ucoke kuuma riu baruthi hau ndakihurirwo ri niho ndakiaga gwa kurira ndi mugeni guku gatura gaka mundu uria ungihe kiraro no mutumia uria uroka kuhurira nguo hindi ndirae na ciringi mutumia twari ndugu muno no ari single mother ndorira gwake riu ni thaa 6 cia utuku onge kuwete ngiri ta 5 uguo kana 10 uhuragwo wina wete kindu kina mutwe 150 baruthi reke njuge atiriri ndingeciririe uguo reke njuge atiriri nie ni ciana ni ciana ndacayagira ti bata wa mbeca ndari naguo ndari na bata wa kuguria ciana irio na ni ndagithie ni ndaga gwa kurara to mutumia ucio ni akinjira ena mugeni nyumba na ni njiraga andu nie ndararire petrol-ini petrol station ngicoka muthenya uyu ungi ngiheo lift ni bathi kuma kuu nginya mucii gwitu kiria nginya Nairobi ngirugama bathi-ini ndagikinya Koya haria 106 ni ndagikoririe andu ndiramenya na gikika ati gikiaica ngari gikiinuka riu baruthi hau niho ndaiguire ni ndatuika fend up ni undu wa beatings
to nĩ ndaiguaga nĩ cithũkĩtie piũ. Okay, kwĩ imwe ũrahũrwo ũtekĩte mahĩtia kana ciothe nĩ wakorwo wĩkĩte mahĩtia? Njuge atĩrĩrĩ, ake njokere o rĩngĩ, baruthi wa thayũ ndũngĩ justify beatings. Uge atĩ ũrahũrwo nĩ ũndũ mũna, tondũ hatirĩ hĩndĩ hakaga ũndũ mũna baruthi. Baruthi mũgũcaria ndakwagaga. Na no ngũhe incident ĩngĩ ndahũrirwo. Mũthuri okĩte arenda mũthuri wakwa, ngĩmwĩra ndarĩ kuo. No niĩ mũthuri wakwa oka rĩ, to nĩ ndatigirwo message wona oka ndĩmwĩre nĩ ekũragio rĩ, niĩ ngĩriganĩrwo. Niĩ baruthi twĩ ũrĩrĩ ũguo ndaiguire mũthuri anjũria atĩrĩrĩ, tuge ndũngĩnjĩra ng'ania nĩ ekũnjũragia. To nĩ mathire macemania na akĩmwĩra nĩ ekũmũragia. Rĩu aranjũria atĩ ndũngĩnjĩra, na niĩ nĩ kũriganĩrwo ndiganĩirwo. Baruthi wĩna ciana igĩrĩ, ndũrĩ na mũirĩtu wa wĩra, koguo ona maũndũ mamwe ndũngĩhota gwĩka atĩa kũiga mũtwe. Niĩ ngĩriganĩrwo. Rĩu ũcio nĩ ũndũ wa kũruta mbara. Ingĩciria mũndũ ũtarĩ na mbara rĩ, angĩũka akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ twacemania na ithe wa ng'ania na nĩ anjĩra nĩ oima gũkũ na nĩ atiga riboti tuonane. Niĩ nĩguo ingĩciria mũndũ ũtarĩ na mbara ngiuga. Nĩgetha ũmwĩre nĩ kũriganĩrwo. Ngĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona nĩ egũtigĩte kĩ? Nĩ egũtigĩte riboti. Rĩu ona ti kũriganĩrwo ngũriganĩrwo nĩ gũka atĩ nĩ woka rĩ, akĩnjĩra twacemania na ithe wa ng'ania, nĩ akĩnjĩra nĩ oima gũkũ na nĩ agĩtiga riboti. Ngĩmwĩre ona nĩ ekũndigĩire kĩ? Riboti. Mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa, mũndũ ũtarĩ na mbara. No rĩu mũndũ ũtarĩ na mbara, na mbara ĩno baruthi wa ndũramenya ĩroima nakũ, ndũramenya. Na mũndũ ũyũ ndarenda mwarie, hĩndĩ gũtarĩ na mbara rĩ, ndũrenda mwarie. Tũgĩndirikana rĩmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara we go out, nĩ tũthiĩ out. Akĩnjĩra ndarĩ na mbeca. Ngĩmwĩra outing ti mbeca. Ngĩmwĩra just walking, kanitha yarĩ handũ. Ngĩmwĩra reke tũ walk, tũthiĩ kanitha-inĩ tũikare thĩ hau ndagĩka cigana ũna. Akiuga no, that is not an outing. Na baruthi wa thayũ, outing is not expensive. It's just having a walk. No ngorwo nĩ handũ kanitha-inĩ mũikare thĩ mwarie maũndũ merĩ matatũ. Na arĩa mũhonoku hĩndĩ ĩyo tũkinyĩte hau. Rĩu rĩ, ndikwenda kũmũtuĩra cira ĩ. Ngwĩciria kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũkĩũria rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ mũhonoku rĩ, no ahũre mũtumia wake. Ndikuga ndarĩ mũhonoku, no nĩ ithuĩ rĩu na arĩa maratũthikĩrĩria twĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ mũhonoku rĩ, no ahũre mũtumia wake. Okay. Yeah. Rĩu nĩ ndakiumire na nĩ gwĩtũ maũndũ tũingĩ mũno baruthi ndĩratiga. Tũingĩ tũkaga na physical beatings. Nĩ tũingĩ. Ndũĩ no gũtũtiga. Na rĩu baruthi twĩra tuothe tondũ rĩrĩ. Tũmwe nĩ tũritũ. Haha he couple rĩrĩ, rĩngĩ irakorirwo yaingĩra kĩhiko-inĩ. Nĩ mambĩtie kũgĩa na disagreement, na rĩngĩ nĩ mweri wa mbere na wiki cia mbere igĩrĩ tondũ matiramenyanĩte. Rĩu no wega ũka kĩmahutĩri tũndũ tumwe tũtũ nĩgetha mũndũ aikare akĩmenyaga ingĩkona kaũndũ ta gaka menye no tũrore nginya hana. Niĩ ũrĩa ingĩmera rĩ, wa mbere mbara ĩigwo nja, mbara yeherio piũ, na mũndũ ũranjigua wĩ kĩhiko-inĩ na mũno athuri, mũthuri iga mbara nja piũ. Tondũ rĩrĩa ũka-strap mũtumia waku kana ũhũre mũtumia waku, nĩ ũkaruta wĩra mũnene mũno wa gũcokia mũtumia ũcio raini. Ũkageria kũgũra kĩrĩa mahũa, ũkageria kũmũthĩnjĩra, tondũ ũndũ ũrĩa wekĩkire na kũu thĩiniĩ nĩguo ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Koguo mũthuri we ũtarĩ ũrambĩrĩria mbara, tiga kwambia mbara. Kwĩ njĩra nyingĩ mũno andũ mangĩhũthĩra cia gũikara thĩ na kwaria na mwaremanwo rĩ, kwĩna andũ mũngĩta. Na nĩ wega kuga atĩ ndeke mbara ĩtige kwambia atĩ rĩu mwĩtage andũ rĩrĩa mbara yambia. Tareke tambe tũmenye atĩrĩrĩ, mbere ya tũmerĩte matikarũe, mũndũ arũaga nĩkĩ? Tondũ mũndũ agĩkinya handũ atĩ nĩ ekũrũa rĩ, there could be a reason ĩrĩa gũtũma mũndũ ũcio igue nĩ ekũhota kũrũa. Baruthi wa thayũ, kĩũria kĩega no ti kĩega.
Tũrathiĩ ngĩemphasize atĩrĩrĩ, you cannot justify beatings. Ndũkĩheana reason ya kũrũa, tondũ nĩ kuma na njĩra nyingĩ cia kũnina mbara. So andũ merute gũcũvaga na maũndũ. in a non-violent ways. Gũikara thĩ na kwaranĩria. Gũikara thĩ na kwaranĩria. No, ngũthiĩ gũikara thĩ na twaranĩrie hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrakaru kana marakara marikĩra? Marakara marikĩra. Tarĩu baruthi-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũteyũĩ. Tarĩu niĩ ndĩũĩ. Na ũndũ ũmwe niĩ ndekaga-rĩ, kwanja hĩndĩ ĩyo ndĩna pain mũno ya kũhũrwo-rĩ, niĩ nĩ ndoyaga thani baruthi. Ngwĩrire niĩ ndihithaga ũrĩa ndekaga. Nĩ ndoyaga thani ngaringithia rũthingo ĩgakua. Ona ndirica nĩ ngũraga. Kũrũhĩra mũthuri. Rĩu-rĩ, baruthi nĩ ũhũrire ta mwana. Ruo rũu rwakwa-rĩ, rũrathiĩ kũ? Ruo rwakwa rũrathiĩ kũ? Tũtiĩrũa-rĩ, na ndirera andũ marũe. No niĩ rĩmwe njugaga kaba arĩa marũaga. Rĩu niĩ tũtiĩrũa nawe. Na emphasize rĩngĩ andũ nĩmatige kũrũa. No rĩrĩ niĩ tũtingĩrũa nawe. Machungu maku-rĩ. Machungu makwa marathiĩ kũ? Waria kĩana kuoya thani na ikombe kũrithanagia kũu. Yes. Na rĩu niĩ ũrĩa ndekire nĩ kũmanage anga yakwa. Ngĩambĩrĩria kũmanage anga yakwa. Ngĩmenya thani ndaringithia githĩ ti niĩ ngũraga. Rĩu niĩ nĩ kũrĩra ndambĩrĩirie kũrĩra. Ahũra ndathiĩ bedroom ngarĩra. No nĩ twa solve issues. Tũtina solve issues baruthi. Tũtina solve issues. So nawe wahũrithia thani issues mũtina solve. Tũtina solve. No rĩu-rĩ, korwo nĩ hĩndĩ atanahũra nĩ anjĩrire twarie-rĩ, nĩ tũngĩaririe. Baruthi ndũngĩra mũndũ mwarie hĩndĩ ĩrĩa wĩkire gĩko. Tondũ na gĩko kĩu-rĩ, kũngĩgĩkorwo mũndũ ũcio nĩ gũkua akuire-rĩ, mũgathondekera mehia kũ nake? Baruthi. Nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ baruthi witũ, with all humility, nobody can justify beatings. Nobody. Atĩ mũndũ oige atĩ the reason ĩno. Especially habitual. Nĩ kũrĩ habitual kĩrĩa wife battlers. Baruthi mũtumia ũngĩringwo ũguo ga slap. No nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ-rĩ, he's not a battler. Na kaũndũ kau-rĩ kahĩtũka oro ũguo. In fact wa mũthuri ũcio no ũigua akiuga sorry. I'm sorry. Kaũndũ kau gekĩka oro ũguo. No ũyũ ũngĩ habitual. Ũyũ battler every day. Ũyũ decidete atĩ tondũ nĩ ndika my ex akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndigĩikara na mũtumia itekũmũhũra. Na niĩ ngĩmwĩra atĩ narĩ korwo nĩ wanjĩrire. Kaĩ kĩhonoko kĩhahi. Narĩ korwo nĩ wanjĩrire atĩ ndũngĩikara na mũtumia ũtekũmũhũra. Narĩ korwo nĩ wanjĩrire. Tondũ niĩ ndingĩakĩhikĩirwo nĩ mũndũ ũkũhũra. Kaĩ kĩhonoko gĩthiĩte kũu hĩndĩ ĩyo. Rĩu-rĩ, nĩwona ta kĩrapuraywo handũ. Baruthi witũ ndikwendaga twĩke twarie mũno ũhoro wa kĩhonoko-ĩ. Ndarĩ ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũndũ mũhonoku-rĩ nĩ arĩ control. Nĩ arĩ self control. Nĩ harĩ maũndũ ũngĩka. Nĩ ta ũrĩa ũngĩcogothwo nĩ mũndũ bara. No haririkana ũrĩa mwĩtainwo na Kristo-rĩ. Ũkona ti atĩ nĩ ihigo ũngĩremwo nĩ kũmũikĩria. Ona wanathiĩ na ngari barabara yaku, ũthiĩte na ngari ũkona matatũ nĩ ya kũingĩra na warumwo. Mati atĩ ndũngĩhota kũrumana, ti atĩ kanua gaku gatirĩ na ciugo. No haririkana wĩ-ũrĩ, ũgakira. Kĩhonoko gĩtiarutaga wĩra thĩinĩ wa nyũmba yanyu atĩ ũndũ ũkuona atĩrĩ, let me just control myself. Onokorwo nĩ ndarakara-rĩ, reke tu ndĩ control. Ũndũ mũciĩ wa ndungata. Ithuĩ nĩ twagwo nĩ kũhoywo kĩrĩra na gũtara andũ. Kwanja hau-rĩ, atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhoywo kĩrĩra. Hau nĩ handĩaga mũno baruthi. Tondũ nĩ niĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩ, ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara kĩhiko-inĩ. Nilikuwa najenga kwa wengine. Gwakwa gũkĩboromoka. Wenda kuwa pastor no oke harĩa mbere gwake kũraire haro. Oke amwĩre. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa pastor acio angĩ, no njuge atĩrĩrĩ baruthi wa thayũ. Hakwa nĩ gwathiaga ũguo. Tondũ niĩ ndĩreciria mũndũ ũyũ no arĩ garũrũka. Ona hĩndĩ ĩno tũrarehe andũ nĩgetha twarĩrĩrie. Tondũ niĩ ndageririe mũno baruthi mwena wakwa kũ-initiate reconciliation. No finally oigire no ũkoiga rĩrĩa reconciliation ĩkũ-initiatwo. Na rĩu kĩrĩa okire nakĩo nĩ sermon ya divorce. Koguo
haria tweciragia riu ni ho tukwaria makiria mbere ni kwaragio no haria riu tweciragia riu ni tukuona way forward ni hokire na sermon ya divorce na tukirie through na njiraga andu ni divorceirwo Valentine ya 202 koguo andu makiheo mahua wanyitairwo divorce ndairwo judgment ya divorce so hindi wekoraga hindi yothe urahurwo ri hindi wanekora gatagati-ini kau ati mukenete mukirianira muhorerete mukeragia ciugo cia wendo ikwari baruthi wa thayo nie tuti twaikara thi for those 3 years 30 minutes na my ex tukiaria reke ngone muthe reke thi kuna na hindi yo kwanja ona taneka ati wira hindi yo kaga na roka weekend no kole mwena 20 minutes kana less akire irio metha-ini muthuri ari waku ana ndeta wende tondu riri ndari na time yaku haha no bara kai wendo wiku ni akenda mwanditaga kimi akenda tu ni ndarigwo ni baruthi reke njuge ni ndiuĩ ũhoro wa kwaria na muthuri kugĩa na conversation ati kwĩrwo ciugo cia wendo no cithomire no in fact ona kwĩ ndakinyĩrĩire ngĩũria atĩrĩrĩ no muthi no ndĩyũragie na ndiũka no kahe anja hihi kwĩ muthuri ũngĩhikia kana kwĩ mwanake ũngĩhikia mũirĩtu ti ndwe na wĩiru mũirĩtu ũcio ndakahikio nĩ mũndũ ũngĩ no ndabangĩte kũmũiga wega ũiguĩre mũirĩtu wĩiru ndakahikio nĩ mũndũ ũngĩ no ũmũhikie ũkĩmenyaga ndũkũmũhe thayũ ukimenya ona ndumwendete ndurenda ahikio na mundu I don't know kiu ndaneyuria tiu nie gutire hindi ndagire na thayo thiini wa kihiko giakwa gutire muthenya no mwe wanake ukaigwa wititwo sweetheart bae twahikanio roguo ri I think some few weeks ri nitwatanaga oguo wanie kiki what of courtship no ndiũĩ kiria even in courtship no weakness imwe yari na my ex ndoi kuheana gifts uri ungihe girlfriend yaku niguo mwendete go surprise no riu marika maitu ri miaka itu maundu macio ma gift matiari ku muno no ni kwari makiheagwo gifts tareke ngurie kindu tutanaruga ithaa tondu ona turorete kuruga ithaa ni ugwiciriria distance relationship niyo cause ya guthira gwa kihiko giaku gukorwa mundu ahotete gukura na wendo niki ni undu wa distance ino tondu naigua andu aingi magicomplain uhoro wa kihiko kia kana wendo wa mundu wi kuraihu long distance relationship ni contribute ati ndunamenya mundu muno hihi kiwango kiria kingibatarania mukihikania but no ikorwo tio ya main cause tondu ona cia short distance relationships no irathira so long distance relationship it can contribute no ikorwo imwe ya kiria ya disagreement kana maundu maria muragerera not your main haya tukomba kuruga ithaa nitugucokeria na Catherine mundu aja losing a marriage is too much painful. I lost mine 2 years ago. Now it's 2 years ago. But it's like yesterday. He wasn't physically violent, but Cold War. Shoni bara hayo. Haya, ndugukimenya kihonia kia maundu maya mothe tutiroka tu kwaria thina nitukwaria nginya kihonia. Ndetha igiri cia hwaini mitambo-ini yaku ya Kigosho FM. Good evening. Kigosho FM.
His Grace Technical Institute ni koleji hotanira mathomo-inĩ ma certificate na diploma thĩinĩ wa computer courses, cosmetology, hairdressing na video production. Koleji ĩno ĩna mĩthingi mĩrũmu ya Ukristiano na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre biũ. Tũkoragwo kanitha-inĩ wa CFF Kiambu thutha wa KK Towers. Wĩyandĩkithia nĩ ũrathiĩ na mbere na kũingĩra na mweri 5 mweri wa Januari mwaka wa 2021. Ha ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0798 004 774 kana 0713 773 241 warie na mũrũgamĩrĩri. His Grace Technical Institute, your knowledge, your wealth. Vadavida mvose na mroguwa mwasinda mana mwavuka mana Jesu kaso happy new year moko mana kwa marina davangwa chao mwadime kejuni hao msiduni kavui na ngangao forest naskira kigosho ya vika aho Davida kwa ubo mskire eka vundanyi eka mwatate eka mtito andei voi maungu Taveta na manyani mskire kabisa frequency ya 107.1 mskire kabisa veke mwandembo veke mwadime ven kitonga ven koronge mskire kabisa veke shali veke mwashigadi veke mwadime ven koronge boss muskire chabchana ndigi na mkae na Jesu Moikali wa Voi, Mwatate, Maungu, Wundanyi, Taveta, Mtito Andei, Manyani na Kuge Kuige. Ugetuamukira wega kwetukira 107.1. Alright, oguna kugana tukinyete kuria Taita, Taveta, Wundanyi, Voi, kuria Mtito Andei, Wundanyi, Mwatate kuguothe niguo ucio kwaragia hau aroiga nijui muthikiriria gutire kindu anyita hau nduke kaba uguo ndagutaurira uguo niguo aroiga we wikuria kundagweta ndu turikite kuingira kuu kwetukira 107.1 riu wikuria matura macio ma Mtito Andei kuu Wundanyi, Voi town matura maria mangi mothe marigiciriirie kuria kaunti ya Taita Taveta turikite kuingira kuu indi 107.1 akowina murata kuu no wega akimenye ni turikite kuingira kuu. Now, tukirikiria na dakika 10 uko tukirikiria na Catherine, but before tuigirite thiine wa tucokereirie no wega muthikiria nguririkanira ciringi 800 mbeca ici ndirahe andu anana o mundu 100 gitumi kia heane mbeca icio wa mbere umuthi tugire kwambiriria umuthi turenda gwiciria horo wigie kuhingura biashara andu ingi ni maluzu mawira na turenda riu kwamba kuheana business idea giki ni kihinda kiega muno January gia gwiciria uri ungihingura biashara handu ha gwiciria uri kwandikwo tondu gutire mawira na andu ingi ni maracaria mawira no gutire mawira ko tangioya ngirici igana ngukuhe tondu andu anana ti andu anini ndakuhe ngirici igana rimwe ri wiciria uri ungiambiriria biashara gutire kindu kiega ta mundu wambitie biashara gake na mundu urecirio na undu ucio wa kuhota kwandikana handu ha kwandikwo tondu bururi uyu andu aria twagite ni andu mena thunduri mangihota kuiga biashara na mandikane andu ingi mareciria uria mangiandikwo nikio ndiraheana mbeca ici ciringi 800 kuri andu anana o mundu 100 ndina bonus ino tukirikania na Catherine gukorwo ngimitanira bonus iyo ndirahe mundu umwe uri gukorwo atumite igana maita maingi muno ke thimo yaku tha ici oya thimo yaku thi hare ha M-Pesa uthii kwa lipa na M-Pesa uthii kwa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number wikire 4036955 4036955 account wikire K ucoke wikire igana rimwe tukirikania uguo na Catherine gukorwo ngiheana ciringi 20 tondu bonus ni ya 20 komundu uko atumite maita maingi ndigukorwo ndi haraya na gwika draw ya ciringi 800 so oya thimo yaku thi hare ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number wikire 4036955 4036955 account wikire K ucoke wikire ciringi igana rimwe ya kunagiriria mbeca icio oro riu tucokereria riu ni ugite na ceceni ya mumwe ceceni ya kugoca na guthathaia tu
Aya, riu Catherine ni wekera iretu ingi guaya na iretu ingi ni makoragwo na undu ucio wa gwitigira na to muiritu actually mundu wothe angĩigua handu hana akinya ni hagakorwo na issue na ni hakoragwo na issue and especially nowadays kwina mathina maingi ma thuri kurega kuruta wira na thuri hi kwenda kuhuthira tubeca turia mutumia akiri natuo ngwiciria twi mathina-ini maingi mutumia haro gakora muthuri ni agute tondu ni mbeca cia kwendete tiwe. I know of so many cases ngoretwo ngihandu ica ikuhi cia mundu aga spend mbeca na muthuri wake muguo gakora mundu uyu akwendeire mbia ci ugakora ringi ona mothi ugo mohitani indo iria muraguraniire ugakora mutumia muthuri ni warigia nacio na tondu kwenda gicanja moko igo tigane nacio. So tareke turikiririe uhoro waku nigetha ukiheane kiugo kia mwisho kuri andu aya nini marahikania andu aria mena micii na mena mathina ta mundu tha icio ararumio bara kiundu thona kwi muthuri wi handu nake no ararumio tutire ha kwaria uhoro wa atumia twi ha kwaria uhoro wa general uguo ni kuo nginya athuri no marahurwo na riu thina wa athuri makiraga riu muthuri ndangioka ha rute testimony teo ni wasiwasi ndagathi kuhurwo riu nguci no maririo nao ini riu ri no muhaka tugiririe eke uthere kiugo ngoma na ngomere turoigiriria ni ya divorce. Yes. No ri ungi njuge atiriri airitu na anake matigetigire kihiko baruthi wa thayu gutire kiria kindu githaka na kimurio na kiega ta marriage. Ona nie divorce to muthi I still believe in marriage. Tindu marriage yumaga kwi Ngai, ni Ngai wathanire, ni Ngai wathanire na tukire andu ethĩ matiga gwĩtigĩra ona Kamondo your friend ndagetigĩra nĩ njũĩ tũthikĩrĩria Kamondo ndũgetigĩre kũhikia purity kĩhiko nĩ kĩega mũno baruthi kĩhiko kĩ mũrĩo gwata mũini wa rwĩmbo na tũtige gwĩtigĩra no mũhaka maundu maria mangĩrehe thĩna kĩhiko-inĩ tũmoigĩrĩrie. Tarĩu baruthi nĩ nyonaga mĩario yaragio kĩhiko-inĩ rimwe ni contributaga muikarire wa andu. Taru hindi atwathie kiria kiharo tukeraga andu ati mucii wakagwo ni mutumia ri njugaga mucii ndwakagwo ni mutumia. Mutumia no a contribute percentage nene muno thini wa waki wa mucii no wiki mucii baruthi ndwakagwo ni mutumia wiki wakagwo ni mutumia na muthuri. Muiritu ndari aka mucii ndariaka ona ke ni mugeni wacoka wa matigithukania uhoro wa mwakire wa mucii ati we mutumia no wakaga mucii aca kira rose ni cidifaga we divine rose maundu maria tureka no mucii wakagwo ni muthuri na mutumia. Uri ungi baruthi wa thayu taru ni ko na miario uri athuri mendete thayu no kaigwa gukirwo muthuri endete thayu muno we mutumia ndukamwe stress no njuragia atiriri thayu muthuri arenda ri nyaucaritie tindu baruthi you can be a peace lover but you are not a peacemaker. No muhaka ucarie tucira twa guthondeka thayu nigetha wende thayu koguo no muhaka ithuo muthuri na mutumia to create environment ya thayu. Uri ungi baruthi witu ciana ni cira saba effect cia divorce ikoragwo ciothe ta ciathie gwi ciana na baruthi ucio ni uri ungi utumite njuke haha na nganira ngoiga atiriri ni ndiwe watho muno but I can sensitize the government na aria na lawmakers ciana hindira kwarwo ni maheo namba ya kuhuraga baba na mami ni mararua. By the way ciana ihure borithi cuge mami na baba ni mararua riu ni marenda gutemengana ukai moke manyitwo ti ndureke ngwire baruthi the effects nuona ciana inyuire drugs. It's about the background, family background. Violence iri kuo mucii ni contributed a lot, especially domestic. History ndiri nawe ya ciana turaragia na ciana ithatu ciagireire na ciroragira nyina kihuru na ndathimira ciana icio mwana umwe ni araririre muno na araita maithori na ndira imagine arageria kuririkana scenario ya uria nyina ahuragwo makaingatwo tuku
in the presence ya ciana ugakora ona aciari matiratia nginya ciana fine no mukona differences why do them idio murahitani muhithanagia ciana cia hau murwage ciana cia hau Baruthi kana kamwere keroreire ithe akihura nyina gakifezi nyina ithe oguo gakimwira we nuwo turaga uhuraga mami muthenya umwe ni ngahura mamu wanyu do you understand muthenya umwe ni ngahura mamu wanyu baba woigwe ruo ruria nie njikaga atia njiguaga tuthigukenda ciana ihure macuwe turenda riri ku arrest maundu maya makorete ciana ni undu wa uria kurathie micii the negative effect ya divorce nethia gwi ciana muno uhoro wa kupoisonwo dinaria uhoro wa ciana ciakwa Baruthi na uria nginya uria ndaruzire mwana dinaria uhoro wa kupoisoni mwana ati wona nyukwa ri nyukwa hana atariye ahana atariye na nikio twatiganire aca tiga kupoisoni mwana we mutumia upoisoni mwana ukimwiraga uria ithe muru and vice versa ati we nawe muthuri weka upoisoni ati mwana ati uria nyina ni nyukwa ni mumaraya urera mwana nyina ni mumaraya so what o maraya wa nyina ari mwana kumenya nginya ri please let us stop na especially aria maiguaga ruthiomi ruru na nikio Baruthi ni ndiraambiriria channel ndina channel YouTube channel Catherine Wambui na nigukuhoete rutha andu ma subscribe Catherine Wambui tindu na nyimbo ni nyinaga andu ma subscribe nigetha twambiriria kurania atiri thiini wa channel yo Catherine Wambui in capital letters twambiriria kurania atiri ni hatwatereire makinya andu ta muigai wa Njoroge reke ndimugwete utu ni muthuri wa bata muno na Bishop JJ Gitahi moke turania atiriri ni harurire rwitu rutereire makinya tu ciana cianywa njohi uri tu ciana cianywa bangi uri ni makinya mariku aciari aitu makinyire because we are the products of our parents mwana twika product ya muciari Baruthi mwana ureretwo na environment ya thayo on the political violence ngioka ndagituika involved ndirakwira violence yo the Baruthi kana ni political violence kana ni which kind of violence on a strike ile cieka macukuru ni kuria ni uria micii hana violence ya bagia mucii and we have to arrest this no mwaka tuge kiria we have had enough nyahunyo out tuwe non-violent ways na tuikare thi twire athuri please tindu niguaga na ciana ikihura manyina niki tindu mwana uyu uria ruo ruria agia naguo mwana ekati ithia aringa nyina ni ruingi muno Baruthi gutire kindu kiruo ta mwana wa mwanake akiona nyina akirigwo ni we wahurwo na nyahunyu kabi mwana ni ndire mwana itia mariku maya ungihurwo na nyahunyu Baruthi no acokera kiuria giaku kari mahitia mariku Baruthi mahitia matikaga mahitia matikaga no ni reke itucarie njira reke itucarie njira cia gwetha thayo thiini wa micii itu na ndiroiga uguo Baruthi nigetha kiria irima riria ndaguire kana gacira karia ndagereire tindu njira menyagwo ni muthiiri njira ndagereire mundu ungi ndakagere ya ruo nginya gwiciria kwi mwana waku effect ya divorce na maundu maria mangi gutire kindu painful ngirikiriria Baruthi wa thayo tariria I do becomes I don't it is the most painful experience it is very devastating na andu aria marageria gwika divorce think twice before you divorce na gutire wanted divorce kana unwanted you suffer equally andu aria mena magoti I mean mena divorce magoti-ini caria mediation ikarai thi mwaranirie tindu reke ngwire a very shocking kiria nged no marriage is beyond repair they need to go na divorced no marriage is beyond repair andu mangiuga reke twaranirie okay yes
Tukurikiria hau thaa igĩrĩ arĩ na ndagĩka 15 twina Catherine no nyende hihi tondu ukiri muini uheane namba yaku ya thimu na maybe ona gukiri family ungihota kwariria even with the experience tikuga ati ndungihota kwariria kihiko na kirugame tondu kuri andu amwe mamba kugerio na kihiko nigetha utuo mwarimu wa maundu macio na ndakigwa hakirio kindu wina kio mundu angihota kugaya na kimugune and especially young couples tondu nio riu mari thiini wa tumathina tuu tunini akahitia gaguka kaniga kanenehio ngadeka atia waringithia murango ni ndia mea uraringithia nigetha ngurike yuno tondu twihotwo katari twa wana tucoka kurira bare riu nene ya nyahunyu na maundu macio mangĩ so tuhe namba yaku no rembo namba yakwa ya thimu ni 0721 69 38 39 0721 69 kahora na migo ihenya 0721 69 38 yes na YouTube ne gugete Catherine Wambui capital letters na Baruthi wa Thayo ne njuragia mundu ungienda kuhe macini cia kuruta wira ucio turenda kuruta the most welcome. All right. Thank you so much. Tumana Catherine na wakigwa maundu maria agereire macio ni ndiona ndumiriri nyingi muno cia andu magereire maundu ta macio andu ingi guku manyandikire SMS but all the same kihonia kiho na no gietho gutana kinya hau ni thaa igiri na dakika 17 rundugano rwa mutumia gwetwo Catherine Githabo Baruthi wa Thayo guku ni gwa Kigosho FM ndanditi hahuthu